mahoya ma muthenya wa umuthi mekwaragia uhoro wa reconciliation uhoro wa kurekanira noguo niguo turahoya na nitugukena muno korwo andu othe metikira andu a ngai guikara ona nikio kia ngai kiuga ni uhoro mwega ati ona wigikeno andu me nyumba imwe maikarite maiguanite mumenye turi a Kenyans na twi Kenyans ni turabatara guikara tuiguanite na nikio ithuĩ ta ndungata cia ngai tuturaga twaragia to tikwenda tugacoka haria twari 2007 2008 rĩa kwagĩire mbara yarĩ nene mũno bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ngo ciothe hĩndĩ ĩrĩa kwĩna change nĩ kũgĩaga resistance ithuĩ nĩ tũrauga atĩrĩrĩ finance bill ti njũru nĩ tũrekere ona president Kibaki arĩkia gũka magoti nĩmo marutire wĩra nĩgetha andũ mahote kũrũgama wega tũkũhinyĩrĩrĩka kahinda kanini tũcoke maũndũ magĩre thutha-inĩ ũguo tũrauga atĩrĩrĩ nĩguo kwĩna thĩna nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte no rĩu tondũ president akĩrĩho na ithuĩ magoti-rĩ nĩ ithuĩ tiwe arakua akarĩe nĩ ithuĩ tũgoka tũrutĩrwo wĩra ta Kenyans ũguo-rĩ arĩa makũrĩha magoti andũ marĩhe magoti ũndũ wĩgiĩ finance bill nĩ ngwenda kwĩra atongoria a bũrũri mathikĩrĩrie ũrĩa Wanjikũ arauga na maririkane Wanjikũ nĩo wamathurire na akĩmahe iturwa icio menacio koguo nĩ wega kwamba gũthikĩrĩria ground onokorwo no ĩkorwo na maũndũ maingĩ nĩ ũkũririkana hĩndĩ twahĩtũkagia kĩndũ wĩtagwo BBI nĩ yarĩ na maũndũ mega na nĩ yarĩ na maũndũ moru no kĩrĩa kĩamĩgũithire nĩ atĩ ground ndĩathikĩrĩirio ona rita rĩrĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩoya ithenya rĩrĩ mathikĩrĩrie ground tondũ andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũrĩa ũkoretwo ta mũbiacara angiuga nĩ onete ũtheri uda hĩndĩ ya COVID mũndũ ndanaruta wĩra mũbiacara ndanaruta wĩra nĩ toka gĩthurano mũbiacara ndanaruta wĩra nĩ toka thirikari njerũ maya nĩ magoti merũ marekĩrĩrwo reke tũkorwo na gũthikanĩrĩria onokorwo kwĩna maũndũ maingĩ me biru-inĩ ĩyo twambe tũmĩrũgamie tũthikĩrĩrie ground ona mwaka ũyũ ũngĩ no tũcoke ho tũrutĩte maũndũ marĩa marahinyĩrĩria Wanjikũ no ihinda rĩrĩ niĩ ndĩ mũjumbe wa Ng'enda Ward kana Kiambu Assembly ingiuga twambe tũthikĩrĩrie andũ.